Mbĩtĩka ya nũĩ uge mũritũ kaunti-inĩ ya Murang'a gatagatĩ ka mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau na ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ ĩcokete rĩngĩ. Ũtukũ wa ira, ngavana Mwangi wa Iria aratonyire ceceni-inĩ ya borithi ya Kabati akĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa ngari ciake na arũmĩrĩri ake 20 gũikio ngono. Kũhũthĩra borithi manyite ngari cia ateti arĩa angĩ. Ici nĩ thoni nyingĩ mũno na harĩ mũndũ ũmwe ũĩ gwĩka ũguo mũno, mũndũ waregirwo nĩ andũ gũkũ Mũrang'a. Ũthamaki ũheanagwo nĩ Mwathani. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ oĩ nũ ũgatuĩka ngavana wa Mũrang'a mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ, na hatirĩ bata wa gũitanga thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kambĩ ici cierĩ cikoretwo cigĩtabania mĩgithi ya kũria andũ meyandĩkithie ta aikia kura, no mũthenya wa Kiumia ciracemania ritho kwa ritho mwena wa Kandara. Mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau nĩwe ũrakinyĩte Kandara mbere ya mũgithi wa Mwangi wa Iria ũtaingĩrĩte taũni-inĩ ĩyo na mũrurumo wa mwanya. Kũnyuma thutha o harĩa hothe ndathiĩ, ndaima haha goka haha, ndaima haha goka haha, kau nĩ kamũtugo emenyeretie. Tondũ nĩ mũkũririkana kũndũ gwĩtagwo Gĩthambo ndathire akĩnyuma thutha, Gatanga ndoka akanyuma thutha, ndĩrarĩ Ithanga aranyuma thutha, rĩu ũmũthĩ Kandara ningĩ aũkaga anyume thutha. Borithi a Kabati mathire manyita ngari iria ciothe cigũthiaga macihingĩra Kabati. Wona morio nĩkĩ matirahota kuga nĩkĩ, tondũ wendi wao nĩ tũtigakorwo tũgĩthiũrũrũka. Ndiramenya kana hihi nĩ kura matarenda cioithio. O rĩo kũragĩa na njũkanĩrĩro na kũrerĩkana atĩ nĩ kũrarĩ na haro ona gũtuĩka maobitha a borithi nĩ marahorohirie maũndũ na ihenya na maraikia ngono ngari cia Mwangi wa Iria na arũmĩrĩri a ateti aya erĩ. Komanda wa Murang'a Naomi Shami arauga atĩ ngari icio ciraikirio ngono kũgirĩrĩria njũkanĩrĩro ĩngĩ. Andũ acio korwo matinagirio nĩ thigari mangĩũkire kũrĩa tuma na hihi maũndũ matarĩ mega nĩmo mangĩonekire. Koguo niĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho thirikari na thigari citũ cia kaũntĩ ya Murang'a nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩa makinyire rĩa kũgiria gavana wa kaũntĩ ya Murang'a gũka gũthũkia mũcemanio wakwa. Atĩ mũndũ ũrĩa atĩ ũheanire order ĩyo, ũheanire watho ũcio nĩ OCPD wĩtagwo Mutiso. OCPD ũcio ndingĩenda ona ndingĩhota gwĩciria no nginya akorwo nĩ mũndũ ũkũmũnete kĩndũ nĩgetha eke ũguo. Tondũ wendi wao nĩ tũtigakorwo tũgĩthiũrũrũka. Ũteti wa Murang'a, makĩria wa gĩturwa kĩa ngavana ũkoretwo na ũrugarĩ wa mwanya, nĩ mbĩtĩka ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ho gatagatĩ ka ngavana Mwangi wa Iria na Jamleck Kamau. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere erĩ kũng'ethanĩra, ona arũmĩrĩri ao kũingĩra magerio-inĩ ma gũtukũra na haro ya mwĩrĩ, no maobitha a borithi maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra mbĩtĩka ĩno ĩkinye ikĩro cia gũthararia thayũ. Niĩ ndirĩ ndamũbuata kana ndarĩ aigua ngĩmũruma kana ngĩmwararia ũru kana ngĩthiĩ gũthũkia mĩcemanio yake. Na niĩ nĩ ngũria ngavana wa Murang'a maũndũ mau marĩa mangĩtũma kume mbara thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a atigane namo. Gĩthurano gĩtigathuranwo nĩ mũborithi, gĩthurano gĩgathuranwo nĩ raia. Ũngĩona raia makũrega weyumĩria, ona ũngĩhũthĩra borithi, ũhũthĩre army, ũhũthĩre kĩ, ũhũthĩre uchawi, wĩke atĩa, uge kamisa kamisa, waregwo nĩ waregwo nĩ raia andũ aitũ. Ngari cia Mwangi wa Iria na arũmĩrĩri ake mararekereirio thinacara cia hwaĩ-inĩ, nao Jamlek Kamau mararekererio thaa 1. Ngĩribotĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.